Na nä twakå mũmbunge wa gũthurwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ andũ a itũra rĩtagwo Gilgil kũrĩa kaunti ya Naikuru. Athurwo nĩ andũ a Girigiri, athiĩ kũrĩa mbunge akĩingĩrio thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri wa bũrũri nĩyo defense, o ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya speaker wa mbunge ya bũrũri. Rĩu tũkĩrĩ nake nĩgetha tũkĩarie ndeto iria irakũhutia we mũikari wa Girigiri, mũikari wa Naikuru, mũikari wa Mount Kenya, mũikari wa Kenya, na we wĩiguaga rũthiomi rũrũ tũraria rwa Gĩkũyũ. Kĩũria na maoni nĩ ciũke, ndĩcietereire mũno. SMS namba nĩ 22488. Mheshimiwa Martha Wangari, geithĩka rũcinĩ. Ndageithĩka Kamau. Karibu sana Inoro TV. Na ndagĩkena gũicoka haha. Nĩguo. Ndiĩrĩga no nĩ njĩrĩga August hĩndĩ ũndũ warĩ kuo cia warĩ off. Nawe nĩ ũthiaga off. Ndahetwo karũtha kanini. Njĩtĩkĩria ngĩkeithie mwĩroreri wa Inoro handũ hothe arĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri. Nĩ ngũbuataga mũkĩrora magathĩti na nĩ ngũkĩona mũrabuatwo kuma nginya nja wa bũrũri. Nĩguo. Na nĩ wega ngeithia andũ akwa. Tũrarĩ nao iyo. Iyo nĩ Monday. Kwarĩ Jumatatu. Ndĩrarĩkĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Kanyawa harĩa Kikope. Tũkĩhanda mĩtĩ cukuru hau njerũ tũrairigire na kũndũ gwĩtagwo township. Nĩ tũratwarĩire ciana desk arĩa maraika Kipsea, ciana cia kĩrathi kĩa mbere. Koguo nĩkuo ndĩrarĩkĩrĩirie. Ngeithia andũ Elementaita Ward. Kũu nĩkuo tũrekeire Mashujaa Day. Tondũ nĩ tũmĩthiũrũrũkagia. Tũrekeire handũ hetagwo Ole Sultan. Ĩyo nĩ Elementaita Ward. Tũnyitanĩte mwena ũcio na Njoro na tũkanyitana na Naroko East. Ngeithia andũ a Marewa West. Acio nenda tũnyitanĩte na kĩna Ngofu mwena wa Naivasha na ona kũrĩa mwĩtaga Great Rift bado no Girigiri. Tondũ ndĩronire mũkĩcira ũhoro wa Elementaita Lodge na ndĩrakwandĩkĩire ira. Ndĩrakwĩra ndĩrĩ Naivasha ĩrĩ Girigiri kũndũ gwĩtagwo Thũgũnũi. Ĩyo nayo nĩ wodi ĩtagwo Burumbaru na kũrĩ wodi ĩngĩ ĩtagwo Mũrindatĩ. Kũu nĩ kũrĩa ũiguaga gĩthĩnji akĩgweta Mũrindatĩ na nĩ gũgĩkora matũra maingĩ nginya makwao Kĩambu gwĩtagwo Komothai, gwĩtagwo Gatũndũ, matũra maingĩ ũguo kũndũ gwĩtagwo Mwega, ũthiĩ Gĩtare, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karunga. Koguo othe nĩndakĩmageithia. Nĩguo asante handũ-inĩ hao nĩ mamũkĩra ngari icio. Na ingĩ mũno manyandĩkĩire ngeithia rĩera-inĩ no ndingĩkĩhota kũgeithia othe. Koguo mageithĩke kĩnjumla. Ndiũ nĩkĩ ndikana nĩ kũmenyera mũndũ na mĩkawa ĩno mĩnene te kũragwo Naivasha. Na hau nĩho tũicagĩrwo mũno. Na reke ngwĩre tondũ ithuĩ twarĩ ciana cia Naivasha nĩ hĩndĩ tũrathi kwĩrũgamia na nĩkĩo igua ngĩgona nyongi ndĩtũraga yongaga nĩ gimaraga. Koguo ĩrĩa ciĩ Girigiri ciĩtwo Girigiri tondũ wathi kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Central Lake Elementaita we harĩa igũrũ icũng'wa marahũraga mbica meroreire iria kũndũ kũu nĩ Elementaita na nĩ Girigiri. Koguo ti Naivasha ona ũrĩ Great Rift Valley Lodge ĩrĩ Girigiri ti Naivasha. Koguo nĩ nyendaga gũthiĩ ngĩkĩgwetaga nĩgetha andũ matigakĩriganĩrwo nĩ ithuĩ na njuge Girigiri onokorwo nĩ mwana wa Naivasha rĩu nĩ tũthiĩte tũgimarĩte kuma 2010 wakĩona twĩna mĩaka hakuhĩ 10 na koguo nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũgamia. Nĩkĩo igua ngĩteta ngauga rĩu no hĩndĩ ĩyo ngĩnjĩrĩka ngĩkwĩra twathigĩraga birth certificate Naivasha rĩu tũtiragĩra rĩu mũraci thaa ici tondũ nĩ ndapromisĩte andũ akwa atĩ nĩ tũkagĩa na registry ya mĩgũnda already nĩ gazetĩtwo nĩgetha tũtigithanio na Naivasha. Mũgiginya no tũtindaga tũkĩbanga settlement ũhoro wa mĩgũnda ũhoro wa taitũ arĩa mena mathĩna taya mena mathĩna gema ma taitũ na mĩgũnda magakorwo mena ofici Girigiri. Koguo nĩ tũrathiĩ tũgĩthathaũraga ofici icio cia thirikari. Ũguo gwakuona nĩkuo mĩario ĩno ya bipartisan ĩrekĩkĩra makaugaga nĩ Girigiri ũkamaririkanagia. Haya good nĩ ndĩmeraga ũguo. Mheshimiwa tareke gũcokia thutha hanini na ũnjĩtĩkĩrie tu kwĩ hĩndĩ ndakorire twĩna Njoroge ha rũgano rwarĩ ngathĩti-inĩ rũgano rwa kĩeha mũno kana kanyitirwo kĩa hinya na gakĩũragwo kũrĩa Girigiri na ũhoro ũcio twahetwo twĩna Simon Kibe na Kibe nĩ wakwanyu Girigiri. Kũhana atĩa kwĩna security njega kũrĩ ciana ici tondũ story ĩyo nĩ yatũhutirie mũno kwaria ma? Ndĩreciria ciĩko cia wĩkinaĩ kiu nĩ gĩko kĩmwe kĩa makirie bũrũri mũgima na Jasmine atũrĩte athiĩte cukuru kawaida. Koguo nĩ kĩũndũ nĩ imaramari ciahotire kũruta wĩra ũcio na nĩ ndawaririe nginya mbunge na hĩndĩ ĩyo twarĩ na Kibe nginya mathiko-inĩ no ũmũthĩ tondũ Kindiki nĩ aroka nĩ kĩũria kĩmwe kĩrĩa ngũkorwo ngĩerekeria kũrĩ Kindiki kana CS ũgitĩri nĩgetha tũmenye itoi iria ciarutire wĩra ũcio rĩ nĩ inyitĩtwo na already nĩ tũĩ kũrĩ andũ atatũ maranyitĩtwo no Kamau tũgakorwo na thĩna tondũ DNA ĩrĩa yoirwo yatwarwo Gĩthumo tondũ Naikuru gũtirĩ
ugakora macini ire ni broken down na andu aya ndungi maiga thiini borithi mathiire makerwo mundu ngi maiga thiini mutangiko ni mukumathitanga no njuge andu aya ni tukumanyita Kamau tondu DNA ya Jasmine ni preserved na already ni rahota gutuika compared na already kunyititwo andu ana na ndamatangathire hindi o tugika mathiko kwanyititwo gitoi kimwe kiumite ecariria thaa ici ni kunyititwo angi atatu koguo ni tugukorwo tukimenya uhoro uyu kuri okumirira na ni njui CS wa ugitiri tondu ni aroka gucokia ciuria ici bunge kiu ni kiuria kimwe kiria kikiritwo kiria twitaga private notice ni ati ni kiharakishwo kiuria gicokio within 3 days koguo already ni njuge family no tondu ndama promisire hindi o nginya tugika mathiko macio mamenye ati andu ani magukua murigo wao na ningi ni turaugire tirire ona kathambara kau rimwe ni guka kiundu nigetha uhoro ucio thire forever na ngimera already gathambara twina issue ya population ni kurite ti uria kwahanaga koguo uria twaritie na OCPD ni ati ni tugwaka post njeru ya thigari na already ni twikirite mbeca hau hacifu nigetha kugie na patrol ya gukorwo andu magithiururuka nigetha ku improve in security nigetha ku improve security ginya hari agirira ningi uhoro wa mugunda hari kana kau kanyitirwo ndamerire hindi ya mathiko he githaka na ni kwa mundu na ni tumuhete mukana na tukiaria na cifu ati akorwo agituguta githaka kiu no korwo gitigutugutwo twitikirio ta muingi twikire andu matugute koguo ndreciria ni twete makinya maria magirire na njuge kwi maundu maingi mathiete na mbere hari uchunguzi ucio na ti mothe ingikira muingi-ini no ni turamifuata very close. Haya ningwenda gutuma kuri minister Kindiki agioka umujuriri uhoro wa riri ngangi ici tuigwa cikona Naikuru nigwa Naikuru kwe ngangi ni ndiciguaga especially muno tauni iri cireka gukorwo igitabania maundu maingi muno ona kuria bahati ugakora ni iroraga andu na ningi security generally ndireciria ni kubatara ku address tondu na to gathambara urona kuria Jasmine korageirwo ona haha Kikope ni kwirega kuragwa andu atatu koguo ugakora ati ugitiri ni urathii uthiete thi tondu na thigari itiraigana na itire na ngari cia guthiururuka to ta Kikope population ya Kikope theri it is in thousands koguo tungiko tute ngari ni thiete kwa kiniki ni thiete kwa DIG mwenyewe kija kuhoya ngari cia guthiururuka koguo ni turabatara ati budget ire rekirwo ni CS Kindiki ikorwo kirongoreria kuhakikisha ati thigari citu na ciatumwo kundu no ihote guthiururuka na kuhura round nigetha ika make sure ati wiki nae no wathiete aya good reke ngoria kia gipururi nigetha coka tugithie itura na ngukuria ndeto iria twakorwo tukirihana Njoroge tukimuramura magatheti uhoro wa githomo uhoro wa cukuru muciari arerwo enyitia muthiori mwaka mweru ndukorwo wi muhuthu ni ucoka muhuko mwarimu akauga thirikari ni ceragirwo kumutumira mbeca na ciatumwo ni tutineko twa bia tunini suppliers ni marakaya tiarihe ndona mundu mo supply reto Kimani supply stationary food staff milioni 7 hakuhi 8 na ndari arihwo urita mutongoria witu Mheshimiwa Martha Wangari ugiuga atia wa mbere ingiuga oko kwi kindu kiagirire kuiganania mwana wothe wa Kenya gutakwenda kumenyeka umite mwena uriku ni githomo kuri maundu maria tuhotete gwikana tugeka wega no kuri maria tutekite wega in fact ungikonera fuataga bungeira kiuria giki ni kirarehirwo on the floor uhoro wa kuga ati kigeranio thaa ici gikugirwo maita meri in a day ugakora headmaster aragira kiroko na no arigira hwaini wa imagine mundu uri kundu gwitagwo Gatamaiyo arigira kuria Naivasha nake uri ongerenge umite kundu gwitagwo gwa Shati arigira Naikuru ndangihota guthie thabari igire na to gwitu tondu arora constituency iri jarie igakorwo ciene mathina no hari undu tuhotete gwika Kamau tutigwete ciothe kindu tuhotete gwika ni wandiki wa arimu tondu ndirecia kuri hindi kuri kwandikwo arimu aingi gukira rita riri arimu akwi 60,000 ngeciria ni tura make ikinya riega nigetha kuhakikisha ciana citu no ireka atia ni irahota kuona githomo kiega no handu tutarathie wega no horo no wari bunge kindu mweri muthiru ni horo wa university funding no horo wa capitation last week ndagwetire thiini wa bunge ngicangira motion ya riho ya kuga ati riu capitation ya junior secondary school ikoro iki-include irio tondu mutingikorwo murahe ciana cia secondary irio na tutu tunini twa 11 years na 12 years na ni tu turabatara kuria makiria nginya ya nene matiraheo irio koguo tukauga capitation igiuka ri yuke na part imwe ya kuhe ciana irio wa keri
tha ici kuri cukuru bado itari irona capitation gwakwa no ngutarire Kigogo no ngutarire Mwega no ngutarire ona Gilgil Town Special School na nĩ tucigwetete nie mwenyewe nĩ ndwarite list kwĩ Macogu ati andu mationete mbeca ciao na ti ciothe no haha hatirathie wega tondu cukuru nĩ ira struggle ugakora mwarimu onoko nenda kuhe ciana irio ri nde na mbeca cia kuiga na ari na mathiri tondu wirite andu ndehera mbembe ndehera kindu andu ciana ici ngiria na ndurihe koguo capitation hena gathina na nĩ tugite ona kwina nginya allegations cia corruption ministry-ini tondu nĩ ukuririkana gatheti-ini ndire last week but 2 kwari andu maugite itumitwo mbeca to a ghost school igatumwo kuri cukuru non-existent na mbeca igathi koguo no nginya kuhurwo msa na ndreciria CS Macogu oko kwĩ ministry yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩperform wega nĩ ministry ya education no niki PS Belio ndanarutwo hau ari okuo nginya mbere directors aria mari kumatina rutwo koguo nĩ moe systems uria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩruta wĩra koguo ministry yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtongoria in performance yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ ministry ya education but so far tutirathie uria kwagĩrĩire no ndengiuga nĩ atĩ already maundu ma membunge umuthi the first business ya muthenya wa umuthi irerirwo ira nĩ speaker ikorwo nĩ chairman wa education committee aheane horo wa kigeranio tondu nĩ emergency na maundu maya nĩ maguthi makiaddress go including funding ya education because ni kuri ciana ndathomithagia kama ngoya mwana kuma form 1 nginya form 4 ndina ciana ta igana ria 20 tha ici irikoretwo igithie system-ini iyo na ciana ici tondu nĩ ihitukaga including irikoragwo cioetwo nĩ Equity mwana ucio arathiaga university ukamuhe 20,000 aga survive mwaka mugima tondu already ni subsidized na ni akuhota gukorwo akiikara cukuru 1 year with 20,000 riu tha ici ona ungireherwo fithiri marareherwo andu ona ni mbu marauga so most students ni kwaga makwaga guthie cukuru so model eno ni tugutuika tugukorwo tukimi-review no ngirora tha ici ri maugite ni gukorwo na vulnerable very vulnerable tondu ciana nyingi especially in public schools othe magĩrĩire gu classify ta very vulnerable tondu gutire mwana ukuruta ta ngitano one grade athie campus na akorwo na uhoti ucio wa kuigana kuriha 300 same thing na mwana wothe ogereire public system koguo othe magĩrĩire gukorwo magiclassify ta ciana needy koguo ino no njuge ati ni njui no iguka committee-ini tondu horo ni national important na gutire kindu tungihota kudeal na ciana ci tungimesi githomo gutire rucio rwitu ni twamesi ginya na rucio good tature maoni maku Mheshimiwa Martha Wangari mariri basari ni ndaigua mukihutia basari na ni we ni uheanaga basari ni heanaga basari eke tuigua umeheanaga ate woni waku ni uri kwa basari ndreciria haria tukinyite ni tugukinya handu ikirwo onoko ni CDF in fact our proposal irari ati ikirwo ta conditional grant kuma kwĩ ministry direct guthi macukuru-ini tondu by the way ni tuwe ni ciana cigana ci macukuru uria tukoragwo gutire mwana utare na NEMIS na nikio turugwo na JSS ri ciana ici kigairwo ri ikagayagirwo mwana okorwo arenda 3,000 in public schools ikagaywo through the ministry na igathie direct cukuru na ni ndaigua mwena maoni manyu which is also allowed no ningi ni nguga atiriri twi bururi wa siasa tha ici ndungiuga ati ni kweherio uguo ikoragwo ihana no ni kubatara ku restructure ndigatuike ati ni ya kuhumiliate andu tondu ta ithuĩ ni tuheanaga macukuru maingi no ndingĩthi ngĩheanaga ciothe it's not possible koguo kaingĩ tuoyaga ceki icio macukuru maria mekuraihu cigatumwo na poster cigakora mwana cukuru no tuka produce kindu twitaga list na tu produce aga niki kama mwana siasa kindu angi lose angi mismanage tondu ni wenda gucagurwo rucio ri ni ukwenda wikire uiganania na ni ukwenda wikire waragania koguo uneana basari no ucoke wikire list yo haria notice board-ini mundu wothe ura apply te basari oke arore ahetwo mbeca cigana na cukuru ikerwo publish list iyo nigetha ukamenya basari ya CDF ri wona cigana na ikagwo uguo niki kama audit queries utigatuike moko ni mwaheana mbia ciathie gwika atia ona no cikio muko tondu gukora ri mweri kuri arimu akora utume mbeca cukuru na itiguthie gwe ciana ndakwira muciari ati ni aheo basari cigeka atia cikanyua mai koguo citiikagirwo ni kindu kingi cikagirwo ni getha kugie na waragania ni getha mwarimu uri onake ni aramenya mbeca ici ciauma CDF list ino ni ikirwo notice board-ini ni getha ko ndirari na thiri wa 5,000 ri ndarihirwo 3 ni ndamenya nguriha cigana igere ninge ni mbeca cia mwingi na ni public money ni public money niguo cigithiaga thengi muno hau ni wa cokia wega Mheshimiwa Martha reke ngurie cia gikuyu
Gikuyu kianyu ndaigua mwena ikundi na Gikuyu ni gitu ithuothe Kamau ndiwe wauga gitu tikianyu niki tondu nawe uri oho tondu ndibatie kwari uguo andu manjira ati ndauga ndi ho ri ni ndirarehe kabira by the way on station ino to gitwikire kabira tondu twaragia Gikuyu twaragia Gikuyu he mundu wiho wiraga ngoro muno aigua ngita mu Gikuyu ndio arenda ndete kiria ri kwingi na ndio na thina nake ni maoni make kwenda ukuri horo wa kamwene na horo wa urumwe wa rurire igiwa atiriri Kamau mwesha tondu na thweri ni maugaga kila mwamba ngoma ngozi huvuta kwake na gutire ruo ruiguanagirwo ruo ruri uraigua ni ndingikuiguira no nginya ni waku koguo ingiuga atiriri riria ukuigua Mount Kenya magituika ni mararia ti criminal yes na andu aria ngi ni macamanagia na makaria juzi coast leaders ni maracamanirie kuma CS Jumwa ginya mundu wothe wa Coast Region ni maracamanirie na ginya MPs yao na gutiri mundu ungigweta kana arie no Gikuyu tungika mucamanio umwe Kamau ithuĩ ta MPs gwatuĩka ni kugeire apana ni twetikire ati guciarwo ndi Mugikuyu ti gucagura ndacagurire ni gwikora wikoraga nake uri ungigaciarwo Mubaruya ni urona makiaria gutiri andu matagirirwo gucira na ndirecirio na ithuĩ ni twambiriirie already kwaria na tukagia nginya na bills tokwaragia gukunja already MP wa Thika ne ararehe bill ya kurora uhoro wa 1 man 1 shilling 1 vote nigetha turore allocation ya mbia na tutingiconoka tukimiaria tondu uguo niguo kwagiriire tondu basari no raigua ngiheana na thaa ici Kamau ndiri hindi iganaga andu aria ma apply ga rita riria almost had 15,000 applications tondu mundu rarutaga wira kwa mahwa wira ni uthiete thi akarugamio wira onoko ni arerihagira akaremwo ni kuriha koguo tutingikira tuge ati ni tukuiganira and yet aria mari anini ni marahota kurihira ciana ciao ciothe ungithi Mandera nginya governor ekirire millions ya kuheana basari but woka gwitu ri tutingihota gwika uguo tondu mbeca ici turadili nacio cia CDF bado twina kindu twitaga basic infrastructure ni ndirathie kuria Kanyawa ngarora twana ni turathi kioro kuraihu no nginya ndiaka kioro kiu irathi wera aciari make tha iciri mbeca gutiri koguo ri wakora ni rwagayania mbeca igathi nyihite but ngwiciria conversation ni yambiriirie na tutikuigua guoya wa gucamania no tuguthi na mbere ni hega uguo na heka guo akendirio bururi wa Gikuyu aiko makiro ni atongu aiko makiro marindo no ni kuringana uria njera ngete ri macio ni maheni utire utonga mwena guo hau ni ma tondu riri Kamau ungirora ona kuria andu manario ni ndutu fiuri tondu wonaga Kamau andu tu agithiuruka ri ambirie ku ni Gikuyu-ini yes tondu kuri na andu mena ona no ukorwo ni wakite hindi imwe riria kahua kari mbia ugiaka kanyumba gaku thaa ici ugakora kanyumba kau gaku no uretha kindu gia kuria gikaga koguo ndireciria andu magire gukorwo makirorwo gutaguthutukanio ati wewe wa mwena uyu kana we wa mwena uyu haya ndero gucokeria ngatho muno Mheshimiwa Martha Wangari ni mundu ureita Senator DK kwa sababu ya kujenga dome ya over 5 million kuria Utumishi Primary odoma na kujenga 2 classes kwa hivyo wanakushukuru sana asante nijiriga kundu ku na ndireciria cukuru ciakwa kama uni tugeretie muno ku improve public amenities nigetha mwana wothe onokorwo arathomera gathambara iyo uria tindaga akiuga mundu gwitwo murato witu nawe wa gathambara kife riu ndiramwirire kuria athomeire gathambara thaa ici kwina nginya tiles tondu cukuru yo ni turenda ciana itige kwiririria guthia academy reke twake cukuru citu cia public na ndireciria so far ni tuthiete tu improvete nginya maundu mayo raigbo horo wa dormitory Utumishi Primary niyo the best performing public school ya Girigiri koguo ni tumathiete tukimaheaga allocations nigetha tu improve standards ciao na nigetha ona uhoro wa miaki no horo wa mitino ya dormitories tumenine na to kou tondu juzi ndirari kundu gwitagwo St Andrews kuria Tarabete kou nakuo turaka dormitory ya iritu na turaheo ni ministry milioni 5 na kuria Kahuho turaheo ni ministry milioni 5 koguo cukuru ni tuthiete tu improve na ndingihota kugweta ciothe but in general uhoro wa infrastructure ni moi we have done very good na nituguthi na mbere ku improve aya nega by the Girigiri ni kundu kumwe ni semi-arid in fact ndurete bareo na ndiramicokirie ringi tondu ni twendaga classify ota semi-arid area tondu ungithie tari kundu gwitagwo Washati uthi kundu gwitagwo ona Meri uthi kundu gwitagwo Mwega na Murindati ni kumu kana uthi handu twitaga hau raigwa St Andrews ni gicagi andu kou marutaga wira kwa mahwa koguo rakora
maisha mao nginya kuona irio muthenya ni thina semiari nderi eno tungi classify ngituteithia atia Kamau ingituteithia ati mwarimu atumwo ni ari menyaga ni ari heagwo ka allowance tondu thina uria twinaguo arimu matumwo thugunui ona atakinyite ni anjitie gwetha transfer atumwo kundu gugwitwo gwa cati atakinyite ni anjitie gwetha transfer atumwo njeru tondu ni kundu kuraihu na kwarie na gutiri na irio cia kuigana koguo arimu ingi matiendaga guthi kundu kuriku koguo ugakora twina thina wa retain arimu ona twandikirwo ni TSC matiraikara koguo kiria kingituteithia ni this allocation ya gukuhe gitumi gya kwenda guikara njeru primary uthomithie Kamau tubesha tu tunini twa iguru tugakuhe confidence ati ni uri hota kwigurira kamutu no hoto tondu na gitunguru ni kugura to gutire mbura nigetha hote guikara maisha maria magirire na ithuĩ tukona cukuru citu ciana ikigĩa arimu. Good. Aya Mheshimiwa Martha Wangari muria ciuria ici na noguo ngwika tondu ndi mwathiki mwiroreri. 1 uhoro wa siwa Girigiri town 2 title cia Girigiri town yani town gutire title farafara cia site kuma GTI SS kinya Kaboni Polytechnic oyo aretwo Ngure niwe woria ciuria icio ciothe inya na ndaciuria toria andika. Thank you ni undu na waciuria njega tondu hari maundu tugayanaga Kamau with the county government especially horo wa planning ya town planning ya town horo wa siwa horo wa drainage in fact ni guteithia tuteithagia it's supposed to be equal the county no so far ona kungiura bureri ku town mai matingiaraga na uria mekaga hindi wengi tondu already ni twathondekire drainage na kiria gikubatara ni guthi tukimihinguraga title deeds ciena thina everywhere na kuma kabisu mari kuma kundu gwitagwo site kuma kundu gwitagwo Gema na kwina nginya danger ya gukorwo atireri ni maratumite andu meke survey koguo andu mena wasiwasi na ndimere ati ni turoka na office ya migunda Girigiri uhoro wa gutinda tugithi na Ivasha taito ici ifuatitwo miaka na miaka na itiri cioneka already that office ni gazetted na hari ha DC ni ho tukumiaka nigethe ikorwo nene enough ya ku accommodate na turehe andu birth certificate na maikare oha nigetha services ri ikuhiririe mwananchi records citu tucietie na Ivasha ciuke kundu gwitagwo Girigiri nigetha tuhote gukinyira laithi kuri uria turekaga twi na Ivasha nayo ni devolution wakeri uhoro wa farafara ningwirite hindi ngi ndathia kundu gwitagwo Kura ukahoya rami ona ka 500 meters ndungiona tondu twaturite twigicagi gia fiu no last time ni twatuikire kindu gitagwo municipality thai cifara ya GTI no aroria already ni yambiririe how St Patrick's twina rami kilomita 3 tuthiururuke tumirire handu twitaga soko mjinga koguo na ni he tender this time this year koguo ino ni gukorwo ikirika already thiete like 1 kilometer na ni guthiururuka igimirire handu hetagwo soko mjinga handu hau riu ni kuga tauni ni anjia kuhinguka na ni tuguthii tukiongagirirwo bia ni njaritie na Kura ngamera ithu tondu ni tuingira mathabu-ini twikirwo kindu gwitagwo affirmative action mbeca ciothe iri kuhonokio hari miradi ingi irehwo Girigiri nigetha tunyihanyihie mbiri tondu na Naivasha yaturite na rukungu no ni undu wa gwikira turami tuu twa thiini ri igathie hingukite na to uguo ona guku tauni ino ri tondu nayo population nene tukarora ona ciana citu ri cikuhota gu survive atia nikio rona tuka ta St Patrick's onoko ni kurathondekwo bara cukuru yo tukenja mai nigetha ciana na itura riu ritagwo site makanywa mai ku wathi kundu gwitagwo Garrison tukenja mai mangi mwena uyu ngikure kwa jeshi nigetha na rio itura riu ri na ciana ri cione mai wathi teachers ni ukurora kwina utiganu thiini wa macukuru maitu wathi kambe cumari itura riraturite na maundu maingi ni twikirite mai tugekira rugiri cukuru igatuika secured koguo kwina maundu maingi mega marathie na mbere. Asante. Good. Mundu rakana ni uria uracokia ciuria. Asante. Aya na ni wega wakangethe muriega uria Mheshimiwa capitation ni ikoragwo na mbeca cia irio feeding program. In fact ndakoro ni njaririe kiuria kiu already Kamau to ni ngwetire ndauga tugite capitation ya especially JSS tondu ndirari mubango-ini ikorwo na irio nigetha aciari tondu na kuona ngirici 3 is a problem na ni ndirauga guo tondu ta Girigiri andu ni meciragia ni town okorwo kwina kundu kwina thina ni town because mawira gutire na ciana ukakora ni struggle for the first time ukacamania na mwana wa primary akeigatwo tondu kaingi secondary nio maigatagwo tha ici maraigatwo nginya primary koguo mbeca ciagirire guka ci direct ngiri ona imwe kana 2 kana 3 ituike ni ya irio na ndreciria uguo ni conversation ni already ngukwirite
Oria mheshimiwa horo wa Tamaking of Gilgil Getare Kanyerere Road. Muthuo Gashino MCA Kajure Ward Nyandarua County neighboring her constituency. Ucio ni murata wakwa. MCA wa kuria. On our side tumeambia hata Deputy President about the road from Idhagani, Gorika, Kajure to Kanyerere Road and it's on the way. In fact, kama unijue ona he mundu ungi kunyandikire akanjira atwendemere ni kilomita cigana ciara miragiuka na he project yo ndarutaga ndambiririe last term ya Technical Training Institute na ni very close to me tondu wi handu hetagwo Munanda ni Elementaita Ward na ni twambiririe ndakwirire ciana cia mbere igana ni ithuĩ tukurihira na ni twarihire na already ni magurite ukakora ni magura gikari gikuru gia guthomithia mechanic makagura cerahani cia guthomithia ciana na bara ya mbere iri irokire ya arami ni yakuma handu hetagwo Njogoo ithie igere Kiptangwanyi ithie yumirire handu hetagwo Munanda hau niho TTI yambate all the way kundu gwitagwo Tangitano na Canaan a 25 km road onokorwo ndi gwakwo yothe ndĩraurire CS twambĩrĩrie na Njogoo twambate nginya Munanda hau TTI nigetha tuhingũre itura riu na rigie na attraction ya andu nigetha turute ciana kuma nginya kuraihu na kioneki giakwa na cukuru yo Kamau ni gwaka nginya hostel thiini wa cukuru iyo nigetha ciana cia thĩni itigethe nyumba nja tondu itihota kuriha aria tu responsaga makaingira kuuri makona gwa gukoma na wale mari itura ri makendia matumbe maoko na makendia iria ria oko koguo ni mubango twina guo already na fareo Ngai angituteithia ni gacoke thiururuke kuma Munanda iringethie Kiambogo inyitane na Elementaita hau no yone riu na meini yone na meini na no ho ngicoke nyitane na Kikope koguo bara icio ciothe ni designed kiria twigitereire ni bia oneno ya Kanyerere ni njui ni mamietereire muno na maraigwa ino ni auma marakirigwo euma ni kimbere koguo ingimera tumeterere twinayo mubango-ini ni 15.1 kilometers na ni thondeke kuma Olkalau na nginya president ni amiwe tondu no wa me promise koguo ni ndimwirite na ngamuririkania twetereire funding maybe in the next budget tuone kana ni gwikirwo nigetha onayo ikirwo ra gwenda ukorimwo aterere mbeca kuma ko no ma exchequer tondu mbeca ni nyumu raruta we nani wagura gikombe gia cai ukariha igoti ni ithuĩ turaruta na kiria kiagiriire biu Kamau ni ati onokorwo andu ni tukuruta igoti andu mendaga kuona igoti ria uri kiruta wira tondu no murute bia na itioneke no mungiko muhinyiririo na mukaigua urito wa maisha na mutirona maendeleo iyo ni double tragedy koguo ingiuga kiria mbeca ici irauma exchequer na iria ingi irauma funding ya partners ni wekaga mocimu wa tukihumuka ni kwaria horo wa tax we no wacirehe ni tinie na tondu no wacirehe ri inyu ni nyu muhitukagia watho niguo mundu akeiara yaranjirire ira ndamura akenya ni maranegena igoti we ndurona andu a bururi utamari overtaxed mheshimiwa na we niwe ungithi kuria bunge utete tariu ni tuona biashara ni kuhingoira hingo andu marathi Tanzania andu marathi Uganda, Congo, Burundi, Rwanda, Sudan bururi uragire we yathi hwae uratethirio ni Kenya ni kwandu marathi kuigura mabiashara na Ethiopia guko Nairobi ya mundu wahinga thukuru oiga ni ikare ciana ciethe kungi ni aremwo riu ri uyu wakuga no wa miaka 70 riu twarie mamweshimiwa ri no ingiuga atiriri Kamau you see onokorwo ni turahinga ri kurio biashara irambiririo na igathie na mbere wega na ndingiuga turi overtaxed kiria ingiuga ni atiriri ihinda ni rikoretwo ri iritu tondu Kamau kungikorwo ona gutiri na irio migunda by the way gutiri hindi maisha makahutha na kiria ingihoya ni ati Ngai atuhe mbura tondu ri andu mena irio mugunda maisha ni mathia mahuthite na kiria ithu twagire kurutana wira wega ni kuga atiriri mbeca ici cia uma kwi Kenyans ni kicieka ni twandikite arimu ni twandikite madagitari ciana citu ni iraria cukuru maundu macio ni mo twagire uko tukiuria thirikari na njuge hari talks ici hari uhoro cio roka koguo ri no tugweterera kozu ni gukugia na proposal cia cost of living ungikoni wathikiriria icungwaira na urathikiriria Kalonzo koguo itaku preempt kungikoni gukugia na implication ya sheria ithuĩ tutire na wira ungi tungiruta tiga guteithia president na guteithia bururi na guteithia andu aitu koguo maundu macio mauma he committee ino maguka thiini wa bunge wira witu ni kumihitukia nigetha inyihirie maisha Kenya Kenya thenge mucimo kiuria kiundoria handu-ini ha andu aingi ona ni ndiretekania nawe tondu umenyo na ithu turi andu-ini ni uguthi wakora stage
irari na nduthi 10 riu ina nduthi 2 kana 3 ukamenya hena gathina koguo no kiendaga kweherera ri ndungihota kuhenania uge ni ati ni kwega ti kwega guothe no ingiuga atiriri ihagwe kiumo ni gukwagira haria tugukorwo tugistabilize mathire maitu naki ni gukorwo guthiete kuhuthira. Asante thengio mheshimiwa twambe twikirie wona twacokererie tuguthi na mbere kwa hinde kwina ndereti ino tukiorania ciuria na mheshimiwa Martha Wangari mubunge wa Girigiri na ciuria iria ndiroria mheshimiwa ni iria muratuma na njira ya SMS 22488 kiuria giakwa kwi mugeni giko kimwe tu kia kumugeithia icio ingi ciothe ni nyumujiraga urio tindiko akwira umwiri yo mukathomithia uguo uria ngwika amwe macoka kuga ndi wa mheshimiwa nyua kerochine nyua kahua o kahua kana mai mahiu turacoka ndaigua thauti uria roka. Good, thank you muno mwiroreri haria hothe uri tuna mheshimiwa Martha Wangari mubunge wa guthurwo ria keri ni andu itura retagwo Gilgil mbere yo atanathurwo Girigiri akoragwo ari senator wa Kwamurwo ni kiama kia Musalia Mudavadi history newe no mwari mumira mwana ucio riu twi thiini wa thirikari onake ya UDA good Karanja wa Gypsum ri ni atugeithia rucini ndageithika aranjira kwao ni kuria Tangitano mpaka kuma Tangitano mpaka Gashuma marenda Omara Mutu matirori arami o Kamara Mutu goke gaitwo na gakindirwo wega oguo tu ni ndaigua Karanja no wega njuge atiriri Kamau tondu bara ici ndi cia county government ithui bara citu ni nini muno cia kera no ni tugeretie muno gwika kindu gitagwo interventions andu itu matigateceke ugakora ni turoya bara taru hari imwe turanji hari Kasambara joint andu amorop ndirari kuo muthenya ungi tugithika muthuru witagwo Nyaisa ni tumathondekeire bara iyo kuma Kongasis guthie nginya Morop kuma Oljorai guthi Kongasis wathi mwena wa Karatenyo ndia no tuthondekete onokorwo ni cia county government turahutia tondu riri gutire mundu wa county na wa national koguo ni tuguthi tukigeragia but most bara ici cia kuingira ni cia county government. Aya good ciuria nyingi muno cirathi na mbere guka undu mwe na mawoni taru he mundu rajira mimi ni mzazi shule moja huku Gilgil na tunalipa almost 7k na ni day school udina miaka ni secondary kana primary ngigugite day ni secondary leo ni secondary todo primary nyingi ni day niguo ena muduroga uracokia ciuria we very sober thank you arauga very sober lady current iron lady yagufatithia aragwita iron lady itakikana hena we mona ona ni kuri manyandikiire no thome tu hari waka guku kuma kuria Eburu anyandikira njira umetimisha hadi posti zimewekwa tutapata stima koguo no wega ngwete horo wa thitima kama utondu ni ui itura riakwa ni riarie muno na ni njiraga andu tuhakanite na constituency kina Ngofu mwena wa Naivasha tukahakana na Naivasha na kuma Deramia all the way nginya STEM miena eri ni Girigiri koguo ugakora ni area njarie muno aya ni andu a Eburu twina schemes nyingi tubangeire andu a Eburu ex Lewis ex Peter haria mugeni kuri wira urathi na mbere na ni tuguthi na mbere tukihakikisha andu ni makuona thitima ni ndona andu a Mbegi ya Kurino ni maranjuria haha kwitagwo Mbegi ya Kurino na ni kuri andu a kundu gwitagwo Kasam ugakora kwina matura maingi marenda thitima no ni tuhutahutitie Kamau no tutiganitie koguo ni twaritie na ministry oso tuthii tukinyihagia andu aria matari na thitima undu uria ungi tugukorwo tukihutia ndona andu manyandikira ha manjira ici Bondeni tuko sawa Bondeni ni scheme haha town ni slum na kuu ni ku World Bank marokire na program itagwo KISIP ya improvement ya slum areas na ni tugukorwo tukinyitanira nao national government county government na World Bank nigetha tuhakikishe andu ni mona title na ni afangwo afresh nigetha ona tukiari horo wa housing andu aya tondu mena nyumba ciethe muno makorwo makiheo option ya mbere koguo na kuga World Bank ni ingiraga nginya na tufara koguo ndimeremeterere maundu ni maroka na ni maroka mega tondu ngirora kundu gwitagwo Kasarani Kasarani ni wahituka Great Rift Valley Lodge
wahituka 5 kilometers hari slum hau wetha Kasarani na kundu kuu ungithi onoko nyumba ti cia mahiga ciothe rami ni kuri na ni kuri drainage ugakora World Bank ni tuteithagia horo wa ku improve infrastructure koguo program ino already ni yambiriirie tondu board already ni ikiritwo municipality board nigetha marute na tunyitanire na uhoro uyu koguo tweterere nginya tari uguo hihi no korwo ina ihinda ria maybe in the next 1-2 years tondu ni project nene bodeni ni gucenjia ambie kugaruruka koguo World Bank ni gucenjia ta Girigiri muno World Bank na national government tondu mbere kura tutingironire kindu ona ki thaa ici twina kura na twina World Bank na ithuĩ twina kera uhoro wa cia matura nigetha tuhakikice itura riri ni riatiga gutuika gicagi tondu kama ũngĩrora Girigiri kuma haria yumite history yayo twina barracks igiri iria nguru few 2 of the oldest barracks twina NYS na twina headquarters cia ASTU koguo twagĩrĩire gukorwo tugikura na ihenya gukira matura maria mangi no thaa ici ni tuthiete tukikucagio na aya barracks ici tukamera to guikara tu mugatuteithagiriria na nikio urona ni tumagucagia magatwenjera mai ta mathugunui menjetwo ni jeshi wathi mwena wa Nyondia menjetwo ni jeshi wathi kundu gwetagwo Difai together wafadhili magatwenjera wathi kundu gwetagwo Kigogo menjetwo ni jeshi koguo ni tuthiete tuhutĩtie nigetha na waya matigatuike no kugia tugiaga barracks ni tunyitanagira na itura nigetha na ithu tukama support tondu amenities ona ria marahuthira mahuthagirwo citu na nikio ndimera arimwe ni ithuĩ tukoragwo twira road magaturirikanaga tondu ni kwagĩrĩire uhoro wa World Bank yo ni effort ya kumashimiwa tunasukuma kabisa good mai mundu twakiwa ni ma account hihi kaingi mai ni ma account Kamau no ria nda rodi itura ria Girigiri ri to ria tugire ni itura riumu muno koguo twambiririe na the first water project handu hetagwo Difai na nikuo turari juzi Mashujaa na mai macio thaa ici ri ni magucirio andu a Sultani na makagucirio andu a handu twitaga hawa Kabathayo na magathi kundu twitaga Matuiku koguo mai macio baka serve itura rinene nene juzi ni turenjire mai kundu gwitagwo miti mingi na ku turenjeirwo ni jeshi koguo nona no maratunyitirira miti mingi secondary twenja mai ri ni makunyuo ni primary na manyuo ni itura riu ria miti mingi kundu gwitagwo Mahiga ni twenjete mai otho ni maraiga guthuka na county rauga ni gugithondeka ni twetereire mathondeke tondu ria tugaga atiriri Kamau twenja mai maya ri ni matambirio andu county ngikorwo ina miferethi ni moke matindikire andu kindu twitaga last mile makinyire andu wathi kundu kwetagwo Muga already twejete mangi na ni already twethete afadhili 410 twitaga 410 bridge magatuteithiriria nigetha mai maya makuhiriria andu na matunyitirire ciana citu na feeding program ni makome mai mega ni mai mega ma boho ni mega although areas ni could depend taru ha Kikope twina thina tondu hau he cumbe muingi gukira kuria kungu koguo ugakora taru andu a viewpoint na maranjira ni twenjere mai no kamera haha area no ri cumbe ina mai ina fluoride nyingi na no ikorwo itari njega muno na afya ya mundu no makauga twenjere tu turime namo no kama uthina ni atiri nduhota guka gwikira kuburi umenye ni marimire kana ni manyuire igakorwo very difficult but I think ungirora mutaratara wa president wa mai damu ino itagwo Marewa area kwenjo mwena wa Nyandarua ni gukorwo igiserve Naivasha nesa Girigiri koguo ni tuku benefit makienja ya Itare mwena uri ungi na ithu matwenjere ya Marewa nigethe tuhe mai ma kunyua specifically tauni tondu population nayo no irongerereka andu aria marauma ruguru magoka magacetu kana makauma kina ngofu ni undu wa heho moka Girigiri ni undu wa arthritis ni undu wa aciari ao kumathamia ni undu wa mirimu moka makagura Girigiri nikio urona ta Kikope ikurite na ratio ikurite nayo tondu riera ni riega no tuge ni kumaga no kuri andu mendaga riera riu ni undu wa mirimu koguo magathama makauma kina ngofu makauma Olkalau makauma mwena wa Nyandarua magaikuruka Girigiri koguo population no iguthi na mbere na gukura anga nengo gaikura no iguthi na mbere na gukura no ku indo igitigarĩire kama tondu gikuyu-ini gutikiri na migunda mingi minene mwena witu no kwetigarĩire oraria ma koguo nawe cera haya riu ri ona angiceraga ri Ivona arajira atiriri ni ngugete to quality de toshino na ucokere tu uliza mheshimiwa Martha Wangari to address issue ya the intended demolition haria Gema area around the slaughterhouse yet adumena title deeds ta mucokerere nigetha aiganire twakora tukahuge maani hena issue na ni njuyo na nihe mundu kunyandikiire akanjira tutikeritio horo ucio juzi kurarira mucemanio munene muno wa handu hau ha gwitwo Gema na andu ni maguri na mendeirio
kuma Gema mugunda ucio koguo ugakora kwina issues tondu wa gugituika reri ni ratumite kambuni iho yuke make mihaka na tondu mana momorerwo ri ni kuririkana ku hindi kwari kwa momorirwo last term na tukimerehe nginya bunge tondu turagia atirire kama angiko ni urarihaga land rate ri no urarihaga thirikari o ino ri kuracoka gutuika ati anduri wa thirikari matikuwe na hau niho thina urokira no ni twaritie na andu aya reri nijaririe na Murkomen mwenyewe na tukaria na kambuni ino ireka mapping nigo kuhutio andu no ti aingi koguo aria meraini ni ya reri ni makuhutio no ti aingi ni mekurihwo that is what we are discussing now ati gukorwo na compensation tugithie na mbere tondu ngirona cukuru wi hau he cukuru itagwo Kamathatha na ndimiakite from afresh Kamathatha secondary na no twejete mayo naho koguo ni wega huti is one of my project cukuru iyo ri ndiramerire you cannot say ati mugunda uyu ri ni wa thirikari yet already andu makoretwo hau miaka na miaka na mena taito ciao na magathie through the process ciothe koguo ingimera matuike patient na mushamanio uria wiriga gwikwo ni DC office yakwa yariho already twina resolutions icio na ni twaraneirie nao nigetha tu mitigate gutikagie kumomorerwo to uria kurahanire mavoko good tauti horo wa thitima na muno ya langa ni njui thitima andu ni ingi marauga ona no ndatumirwo nderwo gatamaio ni nyingi na langa no tuhutĩtie because it's a blockation ni twikirite handu hetagwo ungithimwo na wangumu ni gukora ni tuhutĩtie gatundu ni tuhutĩtie no itura ritari ria ngugwetete ria begia kurino ririo hau he handu hetagwo mubau ririo raini-ini ingimera meterere tondu ciothe ni tucimapite gutire handu tutoi transformer iria tahete andu mwaki already twina cio na tuga submit kwi PSM wa energy ni ndu uri kungiuga uraguthumbura muno girigiri mwashimo ingiuga wa mbere uria muritu muno ni thitima wa mbere uria muritu biu ni thitima tondu korwo tuone enough money ingienda andu othe makorwo na thitima tondu kama ni tukwenda riri uge na option oko ni kwenda kugia solar ni sawa no onokorwo ni kwina solar ri andu kwina convenience ya thitima na mwana agithoma na kanyitira ti undu umwe no uri rathoma na thitima koguo ni gukora ta riu ngeca kuria gitangwanyi ni turekira wambatite uguo guthi haria kahuho kia mbogo ni tuhutitie muthaiti ni tuhutitie no citiganite koguo ngiuga my greatest challenge na nikio ona PS wa energy akiingira office yakorire marua makwa methaini ndandikite tene tondu ndiciui na ni njui matura mare matari koguo ngiuga ni the greatest challenge iria ndina neguo Njohi ona ni turari horo cio kanyawa juzi tondu bare no kama uti tutu ni ya bururi mugima na ndece ni kionete deputy president akiaria na no njuge I congratulate mashifu maito tondu ni maruite muno na administration especially ta hau kanyawa na kule turari sultan no ndamigwetire hindi ya mashuja na disconnection ile twinayo riu ni ati manyita Njohi ri yatwarwo borithi ri guthiaga atia tondu ni gukora rimwe ni manyita ni yarekererio na hau ndiho challenge iria nene iroka tutangi deal no horo wa borithi then tutikunina Njohi ino matura urakora itura ni rierutira rikauga kwa kama uni kuo kurugagirwo Njohi yakuraga andu no be atwarwo borithi mutimenya uria gwathie ikarekererio koguo thina witu na ni challenge ona ya deputy president atangi deal na borithi ici na the whole police service ati Njohi anyitwo ni kugia na consequences nigetha mundu agicoka kuruga rucio ni aramenya no urare haria thiku ithatu na ni ukuheo fine ya 100 ugetigira otherwise wathi haria ukarekererio ri gutiri hindi tukumenina good emwe cikuria wathomeire ki ndathomeire kindu gitagwo statistics BSc statistics kuria Chiromo na no kuo ndakiambiriirie siasa hari siasa cia university ntondo ndakuona siasa cia university na ndendaga gutuika jaji ngikura I wanted to be a judge no ndiakiui no nginya utuike wakiri kwanza ungegagituika jaji na ndendaga gutuika jaji njohe andu ndĩreciria nĩkĩo itatwĩkire ndakuoha andũ arĩkũ rĩu ndakuoha imaramari ta rĩu maranyitĩte Jasmine kũngĩnyitwo tu ũmwe arehwo ũguo I can assure you ũcio nĩ maica so ndĩreciria nĩkĩo ndendaga gũtuĩka jaji nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki but kũrĩa Kahuhia ndakĩnyitire A- Kahuhia girls na umuthi ni ngwicirĩtie horo wa Kahuhia ngĩũka tondu kwĩna tũmahũa tũtũ twĩtagwo jacaranda twakoragwo kuo hĩndĩ ya kĩgeranio na Kahuhia arĩ na mĩtĩo mĩingĩ mũno ndeciria nĩ makwĩna kĩgeranio na nĩkĩo ũrona tũgĩthiũrũka na my candidate ndenda Njohi kamwanya gaka ma wish all the best keep fair na our last KCPE gũtirĩ mwana itatũmĩire kandi the 13,000 students na nĩ moĩ ũguo koguo nĩ njugaga ngauga rĩmwe
de cukuru ndaroraga ndumirwo gakandi kamwe ugakora ciana ingi ni ciatumirwo na iria ingi tinatumirwo ukaigua uru muno so I said onoko mwana ucio ndakuona kandi ingi they will get a card from their member of parliament na ni turekire uguo tondu no KCPE ya mbere na niyo KIPSEA ya mbere ino ni KCPE ya mwisho na KIPSEA ya mbere so we want to wish them all the best karaji kore cukuru tuheteithĩtie no tutingĩhota ciothe ndarĩ township we did something ndarĩ cukuru nyingĩ kwe ona Kasarani kũrĩa Tarabete Loldia primary we have touched a few no tutingĩhota ciothe. Haya rĩu nderwo kwaku kuna vijana wengi wako na talent na hawana uwezo na wetu agĩkũrora mheshimiwa tũrakiona ndũkĩrĩ wekangei ukiri mwethe unafikiriaje kuhusu wa mavijana wa Gilgil? Ingiuga atĩrĩrĩ Kamau to talents peke yake yuthi twina thina ta bururi tondu ni aingi na matiri na mawira hau niho thina uria munene uri koguo uria twikite na ndagweteteria njirigari ni tukoragwo na kindu twitagwo short courses tuthomithagia ciana na for the last 5 years tuthomithitie ciana hakuhĩ 800 mwana agathia akerugamira ungithi haria hetagwo stopover wahituka kikoperi he mukawa wiho mwena uyu witagwo stopover ni gukora taru mwana ke wi hau urugaga witagwo Ashira ni ndi muthomithitie ugathie kundu turari defy ugakora mwana ke uri uratu serve ni ithu tumuthomithitie uhoro ucio niguo turaruta na turarimira na TTI koguo ni turathie tukiimprovaga na kuri wange maku graduate December na ni tugukorwo tukigraduate hamwe na aria me TTI but more importantly ni turoka guthondeka kindu gitagwo digital hubs hiri ni ku make sure that ni tukugia na connection ya wifi taru haria office twaruta andu a birth na death tumatware ha DC tugie na space enough ati niguo kugia wifi na kugie na computers ati mwanake kana muiritu angiuka hau ni akuhota kuruta wira ona thimu-ini kana arute wira computer-ini na arihwo mbeca ciake tondu opportunities ici no nyingi nigetha tugerie kumethera uboco wao na njira nyingaingi tondu tweterera ati ni kwandikwo wira tugutura twetereire ni njira imwe iria tugukorwo tukiingia cia kumethera mawira riu by the way mweci riu wego kiari uhoro wa kahua uhoro wa macani ithu in fact turenda ndio kanironire TV ni ira kurari na symposium ya cassava ndio kari ramionire mianga irari TV-ini ndio ndirenda riu twari uhoro wa tubes waru karati uhoro wa mianga iyo turagwe icio nicio ciina andu a Nyandarua na nicio twinacio na ithu twari uhoro wa Pyrethrum tondu macani tutikiri na kahua tutiri riu handu hendereti ya kahua na macani we ndutindagirira acio mena ene ithu twaragia Pyrethrum na tukaria maundu maya mangi ma horticulture na ukuria wa tubes especially waru na maundu maya mangi ma greens ma bebe tondu matuhutagia ikwanyu ni kurakwa nyumba ici cia affordable na thoko ndigwa gwi thoko irathi giakagwo kundu na kundu nyumba affordable kuna maundu ta macio proposal na PS akagituma timu yake but kiria twina kio challenge thiini wa Girigiri town ni land ndreciria tutire turahota kugia na breakthrough but eventually ni tukumigia nigetha tugie na the first batch ya nyumba cia affordable. Haya ucoke uge atiri muheo fire brigade iyo na twaritie muno kuma governor wa mbere riu twi wa gatatu tutire twamiona na no tugietereire mugiraga Naivasha in fact andu aria matuteithagia na miaki ni NYS jeshi na andu a kiumbe aria me tauni mari bauthas cia mai tondu taru ni twirika kugia na mwaki handu hetagwo haria cukuru wi haria Eburu andu aria maumire Girigiri ni andu a jeshi uthi kuhoria mwaki ucio ugakora twina mathina maingi koguo eventually kuringana contribution ya Girigiri ni twirete county government ma make sure ni twagia na fire extinguisher aya tukirekia fire engine riro gucera bururi uyu ni ndu riku gwikiraga kiha mheshimiwa Martha Wangari ndungiambiriria no uria ungenagia kwera kwambiriria no uria kingenagia uria ungenagia ni atu twina bururi muthaka ungithiuruka na ndikiri muceri muno ri no ni uguthi wathi Mombasa gwakora the beaches wathi mwena wa Boseli gwakora nyamu no gwakora nyamu iria andu marihaga kuria China giraffes cikageria gwikirwo thiini wa zoo ithu tucemanagia nacio bara na wi mutaita no ngiyo tware ngari kahora to no ucemanie na zebra anytime na no ucemanie na giraffe twina bururi muthaka no uria ingiuga kiria kiranjikira kihatha ici ni unemployment ya ciana citu na andu itu ethi tondu tutangithiri no horo ucio
gutiri hindi tugukorwo tumite thina-ini tutikunina Al-Shabaab tondu maroka makoya ciana citu na itiri na option tutikunina okora tondu maroya ciana ici citu magathi magacitrain tondu itiri na undu ngingika koguo ingiuga kiha kiria kinene ngoragwo nakio ni unemployment. Good. Kwenda uge horo aikohe undu itana kuria no ugwete na ndakwe nderwo ngwire congratulations. Thank you Mheshimiwa Martha Wangari, message nyingi na njaga ndinona handu rahurwo gutiagaga tunini tondu ni ndirona andu agitare magikiuga niki twakiamba kwa kaya kuria twatige no engi ndimere andu othe ni akwa twambe twamukire iria yoneka tondu kuria tugwaka umuthi tutigaka rucio na tutigacokera twekira bara mweno uyu tutigekira rucio koguo ingimera tumatuike patient na ndimacokerie ngatho ni undu ona ngithii kuria kuruta wira under speaker Wetangula gitio kiu heagwo ni undu wa andu agirigiri na nikuhe gitio tirita rimwe maita meri na ni moedi kumaconora. Thank you muno Mheshimiwa Martha Wangari kuma kuria Gilgil akendere titukinye hau nigetha Njoroge Githiji na keingire atuhe cia thuguri kana wonjoria wa migunda. Nie ngetagwo Kamau wa Kang'ethe na maundu meri no mothoire mehe na maheni titago kukumagwo.